Baratha, no nĩ ngwendaga kũgweta woni wakwa njuge niĩ ndarora ndirona kaĩ he ũndũ mbunge ĩngĩraiguire wa Gachagua, ona korwo Gachagua arathire ena mũira ũgwĩtwo Jesu Kristo, ndangĩronire ũira kũu, ndangĩronire kĩhoto kũu. Na nĩkĩo ũrona nginya Gathoni wa Mũcomba ageria kũrũgama kwaria handũ acokerio kĩũria kĩrĩa gĩatũma arũgame, areragwo agakũmwo, we ũgwete rĩtwa rĩakwa wega. Ĩĩ ndũkangwete ũguo ũrangweta niĩ ndigwetagwo oro ũguo. Ũgwete rĩtwa rĩakwa na mũtugo. You see, kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ deep. Eh, Gachagua hĩndĩ ĩrĩa atindĩkirwo mũno nĩ arerire boss Shorei, aramwĩra ona waiga maũndũ macio waiga, niĩ ndirikanaga nĩ wokire kũndora njera, ndirikanaga ũgĩũka kũnjikaria thikũ 4, ndirikanaga ũkĩhothithĩria mbeca cia kũrĩha bũndi, na ona gũthiĩ atĩa wega ũcio wanjĩkire ndikariganĩrwo. Macio nĩ maũndũ marĩa normally ũngiuga nĩ makara mũndũ araigĩrĩrwo mũtwe, no tondũ mararĩ na kĩũndũ no nginya ũyũ athiĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩona kĩũndũ ta kĩu. Nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa Jesu gwatuĩkĩte no nginya ambwo, ona mũborithi ũrĩa wathiĩte kũmũnyita ona arengwo gũtũ, matieciririe atĩ gũtũ gũkũ nĩ gwacokio, gĩkĩ nĩ kĩama. Aca, ona moigire acokia gũtũ, ĩ rĩu mũhũre biũ rĩu kwanja. Anyway, nginyie ndeto hau. Ũcio nĩ woni wakwa, ti woni wa Kameme. Woni wakwa ndi mũndũ kĩũmbe. Aheshimiwa nĩ marĩkĩtie gũkinya, na reke twambĩrĩrie ũmũthĩ, reke twambĩrĩrie nawe wakiri, ũtwĩre ũhana atĩa kuma kwĩrĩgana. Thengiũ mũno Bwana Gatonye, nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni o gũkũ mũthenya ũyũ wa Wednesday rĩngĩ. Last Wednesday ndiarĩ kuo no nĩndakĩmũthikĩrĩirie wega na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita gũkũ. O ũguo tugaga ti atĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ gũkũ mũno, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩũka gũikara haha na marie ũguo tũraria. No nĩ tũkĩendaga tũgakorwo gũkũ tũkaheana ka guidance kau, tũka discuss marĩa maũndũ marĩa marĩ kuo, na tũkerorera marĩa mangĩ. Na tũgakena mũno. Gwitũ nĩ kwega na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya, mwena wa Mũnyange, nĩ njĩrĩga kuo kahinda kararĩ ho na nĩ kũndũ kwega mũno. Na ngeithie all my friends, my relatives arĩa mena kũu na arata akwa haha Gĩtengera harĩa njikaraga, othe matũthikĩrĩirie kahinda-inĩ gaka. Nĩndanyita ũrĩa wakorwo waiga hau Bwana Gatonye. I'm sure nĩ debate ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria, no o ũguo ũroiga, ndigwĩciria nĩ hararĩ ũndũ wa gũcenjia kana kĩ kana kĩ. O ũguo ũroiga ona Jesu angĩrokire hau mwenyewe atetere Gachagua, ndigwĩciria nĩ harĩ na Gachagua nake mwenyewe nĩ arakĩmenyaga ũguo kuma o tene, ona agĩthiĩ hau arathiaga tu o kwaria nĩgetha atigĩrĩre mĩario yake nĩ athiĩ record. Thengiũ mũno. Asante sana, karibu sana. Mheshimiwa maitho ma bũrũri, ũhana atĩa? Niĩ ndina ũru Gatonye, na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na mweke wa gũkorwo ndĩ haha Kameme-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kiumia kĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ, na nĩ ndakena nĩ gũkuona na nĩ ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria. Wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa thoko ya Kangangi, nĩ makũgeithĩtie mũno, ũkageithio nĩ mũthuri ũrĩa tũgeithagio wĩtagwo Richard kana ithe wa Mwai. Harĩa no arendia mbaũ harĩa opposite Kiambu Primary. He andũ magũthikagĩrĩria mũno na mũnene wao, he kanda ĩmwe ũranjĩria ngũgeithie. Acio me baratha njĩkari mũno wateithia mũtonya aigaga. Broker cia cikoragwo harĩa Ngegũ, ũgĩthiĩ ũkiuma Kiambu ũgĩthiĩ na Ngegũ, endagia ngari. Kanda hau ĩtagwo Maina, Maina broker, ĩtaga Kawaithĩra. Rĩu nĩ makĩrĩ baratha nene mũno ya manjĩria ngũgeithie, na wageithio nĩ kanda ĩtagwo Edu data yakwa. Wa mũthia ũkũgeithĩtie nĩ mũndũ wĩtagwo Dan, Dan Contractor. Dan Contractor akoragwo na kambuni ĩtagwo Geotech Structures Limited, akoragwo harĩa 24/7, aigaga nowe contractor ũrĩa wĩ sure ndaiyaga thimiti. Rĩu koguo Dani ti mũndũ ũngĩenda gwakĩrwo nĩ contractor ũtaiyaga thimiti. Dani wa Geotech harĩa 24/7. Njuge kiumia kĩu nĩ kĩrarĩ kĩega na maũndũ nĩ mathiĩte maingĩ, na ngũkwĩrwo maũndũ merĩ tu. Maũndũ magĩthiĩ nĩ wega tũkeyũragia rĩrĩ, tondũ rĩu ithuothe nĩ tũhumbĩkĩtwo maitho nĩ ũhoro wa impeachment na maũndũ maya mothe. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ marathiĩ na mbere? Tondũ reke ngwĩre, rĩmwe maũndũ nĩ mokaga na magatĩkĩrwo advantage, magakorwo mũgĩka ũrĩa mũreka, mũrongoreirie kana mũroreirie ũhoro ũmwe, gwakorwo kwĩna maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere. Ndiũĩ kana nĩ warorire Daily Nation ya Monday, tondũ ndaiguire wamĩthondema so passionately, ndiũĩ kana nĩ wacokire ũgĩthiĩ na thutha ũkĩrora. Ũngĩkorwo nĩ warorire nĩ ũngĩonire hena page ĩmwe ĩmwe kenda ciarĩ ho cia andũ matahĩtwo cia auctioneers. Na ngathĩti nĩ ikoretwo ikĩrehe andũ aingĩ mũno mũno mũno, especially ngathĩti cia Monday na Tuesday, cia dedicatĩtwo page 10 na kĩndũ ina thĩinĩ wa ngathĩti cia andũ matahĩtwo. What does that tell you? Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ bũrũri, ona tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ ma impeachment, bũrũri no kũhorokera ũrahorokera. Tondũ hingo ĩrĩa wona andũ matahĩtwo, haha hena ngurubu ithatũ. Hena andũ arĩa makombithirie mbeca magĩte kũmarĩha. Ĩ magĩtwo wa kũmarĩha, meaning magatũma auction ya gũtahe. Hena mũndũ ũyũ wakombete nginya ngari njerũ, ũrakora ndii ũngĩthiĩ Kiambu Road. Actually, most of the yards Kiambu Road nĩ cia kwendia ngari, nyingĩ nĩ cia auction yards cia kũingĩra ngari iria matahĩte. Ũguo nĩ kuga haha he mũndũ mũtahe wĩna mathĩna, ngari ciũhire kũu nĩ atahĩtwo. Ũgacoka ũkoria auction yahe auction ya ndĩarire nake mũrata wakwa wĩtagwo Ngomonge, anjĩra the other problem is ona mataha wa kwenderia gũtirĩ. So that is why ngari ciũhire yandi na indo citahĩtwo. That tells you bũrũri no kũharora harora o mũthenya. Twĩna andũ marakombithia makaga kũmarĩha, kwĩna andũ maremetwo nĩ kũrĩha, na twĩna ngurubu ya gatatũ ya acio matahĩte marĩa ngĩte wa kwenderia. Hau nĩho tũkinyĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ngwenda gũkwĩra nĩ ũndũ mũkuhĩ mũno. Nĩ ndaigua gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua no akorwo ndarona toro na nĩ mũndũ mũthinĩkanu. Niĩ no ngwĩre ũhoro ũcio nĩ wa ma. Niĩ ndanarutwo gĩtĩ-inĩ ndĩ leader wa majority wa kũrĩa Kiambu. Na njĩra ya kũhagũrwo? Na njĩra ya kũhagũrwo. Niĩ ndahagũrirwo Jubilee House hau igũrũ. Na hingo ĩyo andũ arĩa marakũruta marakwĩra wega atĩrĩrĩ, tũtikona majority leader mwega tawe, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria mbunge ya Kiambu tawe. No rĩrĩ, mũthuri Waititũ nĩ arenda kweherio na kĩhingo nĩwe. Ithuĩ tu ũbatiĩ kũrehe wĩ leader of majority kũrehe motion, motion wa kũhagũra Waititũ, ithuĩ tu ũramũsupport. Rĩu we tũrerirwo no nginya wambe wĩke atĩa, ũthiĩ rĩu ngerwo atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkũigĩrĩra na maũndũ marĩa ũkũigua na ndũrĩ wamaigua kũrũria ũrĩa wonaga haha ũyũ wa Gatũndũ North, maũndũ marĩa aigire no tũikara rĩngĩ gĩtĩ kĩmwe. Yaani, Maũndũ marĩa aigire njĩkĩte twĩ nake ũguo ĩ, twacoka twaima agĩtheka akĩenda kũgwa thĩ. Ndakwĩra siasa nĩ kĩndũ ndũgecirie Gachagua ũrĩa yakoma toro. Niĩ ndamakĩte ĩ, no nĩ ndagĩcokire njĩgĩkĩgĩa. No tareke njũrie, ũyũ nĩ mũrata waku mũikaranagia nake hakwa haha? Ĩni. Acoka athiĩ harĩa akũigĩrĩra maũndũ ũtarĩ waigua? Ĩĩ, ona aragĩkwĩra ithuĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩgetha Waitũ, Waitũ no twĩna bata nake ĩ, nĩ wĩke ũndũ ũmwe, ũcomply. Tareke njũrie. Either resign, wanyita, ũresign, okorwo ti ũguo twathiĩ gũkũrĩa. Na niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ nguaga ta mũndũrũme. Niĩ ndĩ andũ arĩa makuaga ta Gachagua. Nĩ ndamerie thiĩ mũndute nyonage mothiũ manyu mweka atĩa. Maririe maũndũ na makĩnyĩrĩra rwĩmbo, wanyita, mũthiĩ mũthiĩ. Thutha ũcio ĩ, nĩ macoka magiĩka mũno mbunge, ona no niĩ maraconsult maũndũ mothe. Ĩ mũndũ haha gũthiaga atĩa? Tondũ niĩ ndiarũndire motion ona ĩmwe kana bill ona ĩmwe ya thirikari. Rĩu koguo nĩ ndĩramenya Gachagua ũrĩa araigua kũbitĩrĩrio nĩ arata. Ũrona literally ti kosi yao, ti mũtaratara wao, nĩ wene. No rĩu nĩ merĩtwo meke ũguo na makarĩa na makahũna, koguo rĩu mareka ũguo makũrorete maitho. Reke tũtithie, ngwĩciria aheshimiwa angĩ nĩ megũtũgeithia tondũ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria baratha twathomera mohoro ma thaa 2. Kwendaga twambie o tene hanini nĩgetha tũgĩkorwo tweheria maũndũ maigana ũna. No kũyũria ndeyũria, ndikĩũĩ niĩ ndiraingĩra ciaca-inĩ, no ko andũ nĩ magĩcenjagia ĩ. Nĩ mbeca andũ monaga makagũrũka nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũkũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, mũrata waku, nginya ũtue ũrata ti wa bata. I mean, ĩ tondũ ũyũ nĩ mũrata waku mũikaranagia na athiĩ akũigĩrĩra igenyo, ũramaka nĩkĩ gũthiaga na mbere? Kaĩ andũ makĩingĩra ciaca mambaga gũtwarwo? Nĩ ta ũrĩa tugaga anga mũndũ agĩtwarwo kanjũ, he andũ matwaragwo makarutwo nyama ya tha ciaca-inĩ. Nĩkĩ gũthiaga tondũ Reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere, tondũ niĩ ndĩraria out of experience. Ka mbeca karĩ Wa mbere, kĩrĩ? Andũ maigagĩrĩrwo mbeca itahana mbeca. Na mbeca iria andũ makoragwo maigĩrĩirwo, ũkoragwo ũigĩrĩirwo mbeca cina option, woe mbeca ici ũrĩe. Alternatively, tarua mbunge othe acio ũraigua makiugo Gachagua nĩ mũici ĩ, othe nĩ mĩkora na bairo ciao cina ACC. He gabairo handũ. Ĩ, mbeca iria nĩ cia CDF na ogometie cia CDF ĩ, bairo ĩyo yothe ĩ handũ. Rĩu koguo ũrerwo atĩrĩrĩ, haha hena mirioni 2 ũngĩoya, na hena bairo yaku ya EACC haha, nĩ mwĩndũ ũrĩa tũrenda ũrutwo. Ĩ, ũkuona atĩ ũcagũre. Ĩ, ũkuona atĩ Ũcagũre either bairo ĩgĩthiĩ kana ũkĩoe mirioni Andũ 2. Wanyita. No ndũkĩ no ũkire ta rĩu ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, ta kũrũria nĩwe wakũigĩrĩire maũndũ ma kaerĩtwo akũigĩrĩre. You see, ta rĩu motion ĩrĩa ĩrarĩ ho, ĩrĩa yarĩ ya voting, nĩ andũ aingĩ mũno matanaria mbunge ĩyo. MPs ona arĩa mararirie nĩ anini mũno, maybe 100 or less. Nĩ kayo ũtangĩgĩkorwo amang'i arĩa megũkira ĩ, weterere motion ĩyo. Gũkira nĩ kĩndũ kĩmwe na gũtua itua nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ no akire, ona he makirire makĩinithia rwĩmbo kana makĩamũkĩria rwĩmbo, no voting-inĩ, that is why it counts. Ona mũndũ no akire, ona kaba mũndũ, niĩ njuga ona kaba mũndũ ũrĩa waririe itũrũra. Tarĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ, without kĩrĩa, tarĩu MP wakwa ũgwĩtwo Macua ndanoka mbunge. Wanyita, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ ndanathiĩ mbunge. I'll tell you, ni andũ arĩa njũĩ mostly, andũ arĩa rĩu oru biũ. Reke ngwĩre, mũthenya wa irua, gũtĩra irua nĩ kĩndũ kĩmwe, irua rĩtitĩragwo. Reke ngwĩre, na mũndũ ũrenda gũgũteithia nĩ oke aige ĩ nĩ aragũteithia, na gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga Gatonye atĩ ũngore ngĩhũrwo ndahũrĩtwo ĩ, ũcoke ũnjĩre atĩrĩ ndeteithũra, ngweteire makũra mende gũkũraga rĩu mone Korwo nĩ mone makũraga. ĩ korwo nĩ ngweteire hanini ũguo mone. Korwo nĩ makũraga, nĩ menda gũkũraga. nĩmakĩonana naniĩ. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andĩndĩ na macua nĩ andũ matangĩteithia mũndũ. No ta reke Kaba mangĩraimĩrĩte mbara-inĩ maheane stand yao ĩ mbara-inĩ. Tareke njũrie wakiri, actually, kura ya mũndũ ũtanathiĩ mbunge rĩ? Is an abstaining. Ithe bado ndĩrĩ harĩa ha 233? Yes. Koguo nĩ kuga, I mean, ĩrĩ o harĩa harĩ kura iria cigũtuĩka gũtuĩka 2/3, nĩ kuga kura ĩyo rĩ nĩ ya gũteithia we, nĩ ta kura wa mũndũ kwa gũthiĩ mbunge, nĩ ta kura ĩyo yateithia ũyũ wa No, you kũhagũrwo. see, you see, kura 2/3 nĩ kura iria ciaikio four. Koguo ici ingĩ Agreed. ciaikio against na Agreed. iria ciaga citanaikio rĩ. No, nĩ 2/3 ya 345, tiguo? Yes, three, three, forty, 49. 2/3 of 349. Speaker augire they are considering everybody kana arĩa marĩ kuo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa At the present, ndingĩririkana, I can't remember Ngwĩciria what the andĩkagwo decision. absent tondũ wakwa abstain ta rĩu ararĩ ũmwe tu. So reke Na nĩ ararekondiwo nĩ abstain. Reke twa establish kĩũria gĩkĩ: 2/3 nĩ 2/3 ya arĩa me mbunge kana nĩ 2/3 ya all? All. Ya Na mbere bunge ng'ima. ĩrĩtarwo ĩ all. Andũ othe Angĩkorwo nĩ 349. Angĩkorwo nĩ all. Na nĩkĩo namba ĩrĩa ikarire ĩrĩ o 233 Okay, yes. ya arĩa Koguo marabatara. angĩkorwo nĩ all, kura ĩno ya mũndũ ũtanathiĩ mbunge nĩ bahati kũrĩ we. Thĩinĩ wa impeachment Harĩ Gatonye, we ũguo ũrauga nĩguo thĩinĩ wa impeachment rĩ, mũndũ ũrĩa ũraikirie no ya kuga ndarenda Gachagua aimpeachwo, mũndũ ũrĩa ũraabstainire ũcio ũmwe, na acio 20 kĩndũ, 24, 25 ũguo matanaingĩra thĩinĩ wa mbunge rĩ, ciothe ciratarirwo nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, nĩ cia kũmũsupport. So, haya. Gachagua tiwe ũrabatara. Support tareke nyambe ngwĩre. Haya, tabonyite hau, nĩ tũgũka hau. Kanini, wa mbere ndĩrĩ ndaneteithia na kura ĩyo, ndanateithia Gachagua na kura ĩyo, na ndanateithia Ruto. Okay, nĩ kũrigwo ndĩrarigwo. Kana andũ arĩa kana andũ arĩa mararia yes. Ũraiga ndanamũteithia nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ndanateithia andũ a kwao tondũ ndanatwara woni wao, na ndanateithia rĩrĩ ona arĩa maraimpichanaga ĩ ndanabateithia. Tambotige hau, nĩ tũgũka baadaye. Tondũ nĩ aroĩ wega biũ namba. Tambotige, mheshimiwa. Ndanaigĩrĩra Gachagua maũndũ Ũguo nĩguo macua, ũguo nĩguo macua na Haya, hau nĩ tũgũka baadaye. Nĩ andũ oru. Ndĩrenda gũgũcokerera. Gĩothe kĩrarĩ hau rĩ, waiga Yesu nĩ warĩtie already. Aya, ndĩrenda gũgũka hau baadaye. Thaa ici ũguo ngũkũririkania namba ya kambuni ĩtagwo WK Investment. Namba ĩyo ya thimũ nĩ 0769390606. Aya nĩo mena mũgũnda mwega mũno, mena mũgũnda harĩa Juja Farm na mena mũgũnda harĩa Malaa. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wambĩrĩrie gwaka, na mena mũtaratara ũrĩa marakwĩra atĩ ukilipa 100K wewe unaanza kujenga na wambĩrĩrie mwaka waku. Reke tũthiĩ mohoro-inĩ. Thutha wa mohoro nĩguo tũgwĩkorwo tũkĩtemania ndeto wega thĩinĩ wa baratha. Ila mbegu kutoka Sidco, mahindi makubwa ya kuvutia macho, uonje utamu wa ukulima wako. Kwa nyanda za juu ni Sidco, nyanda za chini ni Sidco, katikati ni Sidco, mbegu ni moja ni Sidco. Mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Punda Milia na Simba 61 kutoka Sidco ni hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bora. Kwa mapato sawa, anza na Sidco. Kayo Kamoike, Kameme FM. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. We are in a very unique position where we have a president and a deputy president, but we do not have an IEBC. If anything happens right now, the position can be filled even without an IEBC. Bũrũri nĩ tũrona ndũrathiĩ handũ hega. Tũgĩcagũrana twacagũranire andũ mekũrĩkia rũgendo hamwe. Ithuĩ tũrauga tũrĩ anabii a Ngai, tũrathiĩ kũheana ndũmĩrĩri itarĩ njega. Mahinda marĩa ũgũthiĩ uge Ngai nĩ aroiga na ndoigĩte, menye Ngai nĩ arakaraga. Andũ arĩa marutire wĩra mũnene mũno wa kũingĩria thirikari ĩno nĩ makanitha, tondũ matwaragĩrwo mbeca, merĩrwo mbeca, makariganĩrwo wĩra ũrĩa metĩirwo nĩ Ngai. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũingĩ wa Nyĩrĩ kuonania kwaga kũiganĩra na kũhagũrwo kwa Deputy President nĩ mbunge na ngurutano ya Gachagua na mbunge kwĩrĩkana nĩyo ĩtũmĩte mamwamũke. Nĩ mohoro ma thaa 2 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, makiuga ambunge matinathingata ũma na kĩhoto ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratarĩria. Nĩ mũthĩ wa ira icirĩro-inĩ cia mbunge ya kĩbũrũri o rĩrĩa mbunge arĩa maranyitaga mbaru Deputy President Rigathĩ Gachagua makĩgeria kũmũtetera. Therefore, the fact that the president and the deputy president were elected together doesn't stop the provisions of Article 150. So therefore, he should withdraw. Honorable Speaker, you know there's a reason why Honorable Kagombe is called Kagombe and not Kigombe. It's because a small cow jumps before he jumps. He jumps. You know, a small cow. Honorable Speaker, Honorable Speaker, Honorable Speaker, Honorable Speaker, Honorable Speaker. You know. Take your seat. Mũmbunge wa Mukurwe-inĩ Wokiri John Kaguchia akiuga nĩ harĩ bata kũgĩa na njĩra cia kũiguithanio handũ ha kũrehagwo kwa ndereti ya kũhagũrwo kwa atongoria. I wish that as a country we are able to come up with a mechanism in which we can be able to bring our senior leaders when they have a disagreement in such a way that they can be able to reconcile and agree. Because, Honorable Speaker, even when we open the Pandora's box of impeachment, Honorable Speaker, we are going to be opening something that we may not be able to contain. We are now likely to have many impeachments coming to this house because we have started something that, Honorable Speaker, sometimes we are not able to contain in coming days. Mũingĩ gũkũ Nyĩrĩ ũkiuga nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha kuona atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũingata mũnini wa president kuma gĩturwa-inĩ gĩake. He marĩtwa makwa njĩtagwo Gerald Kũngũ kuma mwena wa Kĩawara. Niĩ nguga hakwa nĩ ngũhota kuga nĩ ndona nĩ kwahĩtana rĩu. Mũrũ wa nyũkwa ona arĩ mũru nĩ wagĩrĩirwo mbere ya woete rũhiũ ũmũtemange, mbere ya wĩcirĩtie kũmũraga, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ handũ mwanateithania na mũndũ ũcio. Ũrĩa tũngĩmwĩra nĩ acokanĩrĩrie, amenye harĩa atereire ikinya, amenye akwambĩrĩria kũ, amenye agwĩka atĩa. Gũkĩhana oro ũguo, mũingĩ ũyũ ũkĩũria Deputy President kũhũthĩra mweke ũrĩa ũngĩ ũtigarĩte gwĩtetera makĩũria mbunge ya Senate gũkarora thitango cia Gachagua na ũigĩrĩrĩki. Ũrekwa nĩ Moses Njuki kuma wa magana atetũ, na no tũhoe mũjadara ũyũ wathiĩ Senate, no nĩkuo gũcoka tũhoe senators marore na marore wega biũ na mone atĩ marũmĩrĩire watho na mũtaratara wega. Gachagua ndabatiĩ gũkorwo akĩinũka. Amarĩtwa njĩtagwo JM Mwangi. Kiona cha mwenzio chanyolewa tia chako maji pia, tondu na inyuĩ rũciũ nĩ inyuĩ mũroka kuoywo, nĩ inyuĩ mũgagũkirio, na inyuĩ nĩ mũgũkira, na tũgakorwo tũkirĩte ũguo tũkĩmwĩrorera. Nĩ twamba kũmenya mũrĩ andũ a mbara, andũ matongoragio nĩ nda na mũtingĩteithĩka. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mukurwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thutha wa bunge nene bunge ya kĩbũrũri kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua hwaĩ wa ira, mũingĩ na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti kaunti ya Murang'a marutĩte mawoni matiganĩte. Amwe marauga atĩ ambunge marakinyanĩirie itua rĩu na marakara kumana na thigithigi na ngurutano iria amwe ao makoretwo magĩtũngio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ George Kimani, ningĩ angĩ makauga wĩteteri wa Gachagua ũrarongoreirie mwerekera ũtararĩ na umithio. Kĩrĩa niĩ ndona nĩ atĩ Deputy President nĩ akoretwo akĩinganĩrĩra mũno na ambunge arĩa athure, na andũ arĩa mamũrigicĩirie magakorwo nao no marathiĩ makĩingagĩrĩra ambunge arĩa athure, na kura iria Deputy President arabataraga kahinda-inĩ gaka nĩ kura ĩrĩa ĩ mbunge na kura ĩrĩa ĩ Senate. Kĩrĩa kĩonania nĩ atĩ ambunge aingĩ nĩ makũmwetereire, ũguo ameraga 2027 nĩ magakorana mandiru nake 2027 ĩtanakinya hĩndĩ ĩyo. Gwĩtetera kwa Deputy President raini ĩngĩ ya argument ĩrĩa kĩwatho kana ona gĩsiasa nĩ kuonekete na ũritũ mũno, nĩ kuga ũguo njĩkĩte to niĩ wiki njĩkĩte ũguo, na kaingĩ na nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtuagĩrwo ũrĩa ũthitangĩtwo, na kinya igoti-inĩ nĩ ũiguaga gũkĩrwo we ũthitangĩtwo hamwe na angĩ matarĩ haha igoti-inĩ. Angĩ nao mahocetie mwĩhoko atĩ mbunge ya Senate ya kũhonokia Gachagua, rĩrĩa angĩ maramũria gwĩcũrania kwĩyeheria nĩguo kwĩhonokia kĩũteti. Na no tuge no mwaka etikire uguo gwathiĩ na mbere, tondu to muhaka akorwo arĩ deputy president. Nĩ ũkuona maica after the impeachment, Gachagua ndakorwo tarĩ ũndũ mwerũ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ũguo gwathiĩ na mbere. Ũrĩa njũĩ, niĩ ndirona maũndũ mangĩ ma investigations ma corruption magĩthiĩ na mbere, tondũ acio marendaga kũ impeach Gachagua nĩ ma achieve kĩrĩa marendaga gwĩka. Ithuĩ nĩ tũmwendete mũno, tondũ Gachagua nĩ arageragia kwaria ũrĩa gũtũtetera kana kaũndũ agatũteithĩrĩria. Gachagua ũrĩa angĩka nĩ atĩrĩrĩ, rĩu no either arisaini gũkĩra gũthũkia wĩra wake ũrĩa guothe angĩenda kĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ. Ĩ tondũ rĩu mamũagũra ũguo ĩ bena thĩna wa rĩngĩ kwĩka atĩa kũrũngama. Na gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai agetetera bunge-inĩ ya Senate agĩthukĩrĩrio nĩ maseneta othe, thutha wa maseneta kũregana na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya memba 11 ya gũthikĩrĩria ndereti ya kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩu kĩa gavana. Ũũ nĩ thutha wa bunge ya kaunti ya Kericho kũhĩtũkia kũhagũrwo kwa gavana Mutai. Rĩu speaker wa bunge ya Senate Amason Chefa Kingi agĩtanywo kũheana mũthenya wa rĩrĩa ndereti ĩno ĩgathikĩrĩrio. Dr. Mutai ahagũrirwo nĩ MCAs bunge-inĩ ya Kericho na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici, ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwagithia wabici ya gavana gĩtĩo hamwe na mangĩ. The special committee will be required under Section 33(4) of the County Governments Act and the Standing Order 82 of the Senate to investigate the matter and report to the Senate within 10 days on whether it finds any particulars of the allegations against the governor to have been substantiated. In the event that the motion for the establishment of a special committee does not pass, the Senate shall proceed to investigate and consider the matter in plenary. In this event, I will appoint the dates on which the Senate will sit in plenary to hear and determine the charges against the governor. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 2. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 3. Njĩragwo Njogu wa Wachira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka katambe katambe gatonye wa Mbogua men na guka wa Nairobi muthekie Ngai wa watoria. Kabisa. Ndile oru. Ndile oru. Kabisa. Don't miss out. Oh yes, tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ ũndũ wa SMS. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa baratha nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twaigua kuma kũrĩ we na ũrĩa wĩkaga nĩgetha ũgĩkorwo wĩna itemi maũndũ-inĩ maya mothe tũrarĩrĩria. Ũikagia SMS namba-inĩ ya 20014. Ndĩrenda gũgũcokerera ndeto ĩno ya ũrĩa ũngĩgĩkorwo wĩ mũhotani. Mũthako nĩ mũthako wa gũcagũra box ĩrĩa ũreciria nĩyo ĩna ũguni waku, na haha nĩ tũthandũkũ tũtandatũ, ũcagũre box 1 nginyagia 6, na nĩgetha ndeto ĩno ĩkinyanĩre hihinya star 496 hash. RWK Investments marakurehera ofa ya lipa 100,000 anza kujenga. Juja Farm thutha wa Ardhi Shopping Center, 10 minutes umete Thika Super Highway, 50 by 100 ne 695,000, na kuo Malaa 50 by 100 ne 550,000. Broti ici mae thitima perimeter fence ciekuo nĩ kũrigicĩria nĩ mathibitari na macukuru. Title deeds tayari. Tusherere Royal Town, Bushgate Towers, 4th floor, room number 11, kurigania na Ola Petrol Station. Thimũ nĩ 0769 390606. RWK Investments, lipa 100,000 anza kujenga. Ĩrĩu nĩ box ĩrĩkũ? Kana nĩ box 1? Ai, anga nĩ box 2? Ingĩgeria box 3. Ah, nyina wa Gacomba, tũthiĩ kũrĩa rĩu. Ũtindire hau box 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 nĩ ndũ icio ũrauga. Rĩu na ndũnatiga ciringi ona ĩmwe gũkũ rĩ. We amba ũndigithie, ndĩroria nĩ ũrahe irio. Katarĩ kĩrona ngĩgerania na box nyone kana nĩ nguona cia kũgũra mũtu. Box ĩno ũraina nĩ ndũĩ. Atĩrĩrĩ, ko ũkoragwo kũ ũtarĩ wamenya atĩ thimũ-inĩ yaku no wĩcagũrĩre box no tonge. Ai. We, reke ngũhe ũhoro. Ũrahihinya star 496 hash, ũcagũre box 1 nginya box 6. Atĩ wauga njĩke atĩa? Ah, ũhihinye star 496 hash, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 nginya 1,000, na no ũhote kwĩhotanĩra nginya 5,000,000. Very simple. Cagũra box yaku o rĩu, ũikie mbeca mũhuko. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme. Thank you rĩngĩ, karibu. Reke tũcoke thĩinĩ wa baratha. Mheshimiwa Ikonya nĩ akorwo atũgeithia, tũthiĩ harĩ Mheshimiwa Gĩkamo wa Mwaũra na ũnjĩre nawe ũrona atĩa vote ĩno mũndũ atanathiĩ mbunge gũikia nĩ ũteithio mũhiano in this case kũrĩ deputy president kana Ũrĩa ũtanaikia, kũnyiha kwa vote thĩinĩ wa mbunge gũteithagia ũrĩa ũthitangĩtwo. Tondũ threshold ĩringanaga na kura iria ciaikio, na in this case nĩ twoĩ nĩguo motion yambĩrĩrie rĩ nĩ 117, nĩguo motion ĩtuĩke nĩ yahĩtũka rĩ, tondũ nda impeachĩtwo, nĩ process ĩrakĩhĩtũkire ya kũmũ impeach rĩ, nayo no mũhaka ĩkinyie 233. So either way, ona korwo Koguo no na abstention na kwaga absenteeism nĩ same ciothe nĩ For ciothe nĩ me, kũrĩ for me, as long as nĩ tũgũkinyia 233, whether nĩ oke kana ndoke, motion nĩ hĩtũku. Okay, nĩguo. Ndanagũteithia. Nĩ wanyita? No korwo mararĩ aingĩ ũndũ mbunge ĩtegũkinyia namba ĩkorwo ĩ 232, 231, hĩndĩ ĩyo nĩ agũteithia. Agreed, ndanyita. Ithe ndwanyita? No as long as aga gũka no namba nĩ yakinya 233, ndanagũteithia. No, at least handũ-inĩ hake nĩ ta egũgũteithĩtie nĩ harĩa rĩu ndakiuma na Ĩĩ, nĩ ekũgeretie gũgũteithia no ndanagũteithia. Gĩkorwo nĩ marokire marakũhe. It's the same thing. No ũndũ ũmwe. Gĩkama nĩguo ndaigua mũkinya mũtonya akiuga rĩ no kũ abstain na kũ absent ĩyo yothe ĩrataragwo nĩ ta vote ya thĩ gũteithia Gachagua. No tuge nĩguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, but as long as these numbers itiracokia gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo thĩ, gũtirĩ gũgũteithia ĩragũteithia. Okay, ndakũnyita ũrĩa ũrauga, tondũ rĩu ona korwo nĩ ĩrokire yuge no na kwaga gũka, I mean, namba iria ciroigaga athiĩ arĩ nyingĩ mũno ũndũ atĩ ithabu rĩu rĩtina. Ĩĩ, no wega nyongerere atĩrĩrĩ, ona Jesu angĩrokire gũtingĩrarĩ na gũcenjio, no Ruto angĩrarekereirie mũgambo arĩ State House no ũngĩracenjirie maũndũ macio mothe. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa wĩho. Ĩĩ, no mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri mũgima ũngĩratũmire motion ĩyo ĩkorwo nĩ yagwa, ũmwe tu thĩinĩ wa bũrũri mũgima, na nĩ akĩũĩkaine. Number 2, nyambe ngũgeithie nĩ tondũ nĩ ndĩratũmirwo ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Mwai na Apostle Kĩongo, maranjĩra nĩ ũmatete mũno. No kĩrĩa kĩratũmire tuonane na over the weekend, nĩ ndĩrakorire harĩa hakagwo nĩ jeshi hena mabati na kĩhama kĩnene. Ndĩrahũrĩra ũmwe wao, ndĩramũria nĩ inyuĩ kana nĩ kuoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Marakĩnjĩra nĩ maraneirwo kĩea mena ĩka 3 hau ha jeshi rĩu, koguo me sawa. Ndagereire ũngĩona hama ĩyo, yes. Kĩhama kĩu rĩu nĩo nĩ waririkana nĩ kwarĩ na ngucanio ĩgiĩ maragũra kuma kũrĩ ũ, no rĩu kĩea nĩ kĩragĩtuĩkire nĩ kĩao. Namba 2, Gatonye, harĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ SHA. Niĩ nĩ reke ngere gacĩra kau o hanini tu. Na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũtambo ũrĩa ũrahũthĩrire 104 nĩ wamba waigwo kando, rĩu twĩ manyu na 104 ti ciringi 104, nĩ birioni 104. Ngathĩti ĩ hau nĩ nyandĩke. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa Jumatatũ rĩ, nĩ kũrarĩ na summit ya igoti ya rũhonge rwa kũrogota igoti ĩratongoragio nĩ Musalia Mudavadi, no Mbadi nĩ arathire araigire iTax gũtirĩ ũndũ ĩreka. Mĩtambo ĩrĩa yothe tũrahũthĩra thĩinĩ wa KRA yothe rĩu no twambire kũmĩiga thĩ tũrehe mwerũ, na nĩ ndakũrire handũ hothe waigua nĩ twaiga thĩ, ũkamenya he kĩgĩna kĩrahũthĩka. Gĩkĩ nĩ kĩhũthĩku mbeca cigana? Koguo 104 billion ona twa ciahũthĩrwo mũtambo ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu twacokete manyu. Ngathĩti ĩraiga ũmũthĩ twacoka manyuo tondũ nĩ ĩraregire kũruta wĩra, twanjĩrĩrie rĩu gũikia claims citũ manyu. Na 104 nĩ ndanuke. Nĩ already icio nĩ hũthĩku na mũtambo hau noho ngwendaga tũnyitanĩre. Ũndũ ũrĩa Mũthenya wamakirie nĩ wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, ĩno SHA rĩ, mũtambo ũyũ nĩ wageretio piloting kũrĩa Tharaka Nithi na kana kaunti ĩngĩ, piloting ĩkĩ fail. Andũ 2000 makĩremwo kũingĩra. Kũingĩra system-inĩ. Koguo angĩkorwo nĩ aremwo nĩ kũingĩria andũ 2000, nĩ andũ milioni 38. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ no na ĩremetwo ĩkĩrwo thiĩ na mbere. Yes, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, gatatũ karĩa kangĩ, as long as there is money. No mũhaka mũbango ũyũ ũrutithio wĩra. Money is involved. 104 rĩu ciĩ pending already, imwe nĩ hũthĩku no mũtambo ndũraruta wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Na twarĩ na mweke wa kũwetererithia kinya ũrute wĩra. Angĩkorwo Tharaka Nithi na nĩ kaunti ĩmwe nĩ yamba kũrehe thĩna rĩ, why not wait? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna ihenya? Yothe nĩ ya fail rĩu. SHA ĩyo na ndĩraiga atĩrĩrĩ, sometimes hĩndĩ ĩmwe ona tũkĩbrĩmaga thirikari na maũndũ marĩa mangĩ, harĩ o ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ Ministry nĩ thirikari. Ĩ, ministry no ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa Gũtirĩ rĩrĩ. mũthũngũ na mũbĩa. Ĩ, ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũraririkana Mũtahi Kagua akiuga gũkũ kwĩna maũndũ na nĩwe wĩkuo na nĩwe mũnene. Rĩu no mũhaka kũrorwo nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa ministry ĩyo. Onokorwo hena guoko gwa thirikari na nĩ thirikari rĩ, nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ kũu thĩinĩ? Haya, maũndũ marĩa makĩria ma SHA nĩ atĩ NHIF twarĩhaga ciringi 500, mũndũ wathiĩ arĩhaga ciringi 500, I mean, ngacia mũndũ arĩhaga 500, no dialysis no arũgamagĩrwo ciringi 9,000. Thaa ici ũguo ndĩraiguire ũkĩrĩha 2.75%, of which no ĩkorwo ĩ mbeca nyingĩ ona gũkĩra 5,000 kũringana na Depending on mũcara your waku. income, yes. Depending on your income, ona ũrĩhe mbia cigana, dialysis nĩ 2,300. Tondũ ũngĩ assume dialysis ĩkagwo andũ arĩa athĩni, meaning ya increase ra nginya mũndũ ũrĩa Mũndũ wĩna wothe. kamũcara gakĩrĩ kanene. Actually ũngĩtara rĩ, ũrarutaga 1700. Mũndũ wothe ũraruta makĩria ma 30,000, ũrarĩhwo makĩria ma 30,000 thĩinĩ wa SHA, mũndũ ũyũ nĩ maruta ongereirwo. So nĩ kuga onake nĩ ongereirwo maruta, no ũguni wa dialysis, mbeca iria ararĩhagĩrwo 9,000 nĩ gũcoka icokete thĩ. Warĩo nĩ igego rungu rwa SHA, ona ũkĩrĩhaga 2.75%, igego ũrarũgamĩrĩrwo na ciringi 600 Na tondũ wĩte ma 50. Mathabu practical uge atĩrĩrĩ, dialysis ĩ, mũndũ ararĩha 9700, icio nĩ ũrĩrĩhaga nĩgetha ũrĩhĩrwo ici ingĩ. Kawaida mũndũ wa dialysis, mũndũ ũrwarĩte higo mũno, athiaga dialysis maita matatũ mana Matatũ, o yes. wiki. So tũraria ũhoro wa mũndũ akorwo etiarĩ na 7,000 every week nginya gũthiĩ na mbere. Rita rĩmwe, tondũ nĩ tuge nĩ ngiri, nĩ tuge 10,000. Tũragia atĩ 2700 ĩ, icio ndetaga kĩndũ 7,000 on average every week, tondũ nĩ maita matatũ ũrathiĩ. Ndũgũthiĩ, ndũgũbatara 21,000. Ti maita matatũ, matithiaga maita matatũ atĩ mweri. Week. Per week. Week ũrabatara 21,000. No ndĩraiga ngiri nĩ ngiri Tondũ igĩrĩ na rita magana mũgwanja. o ithiĩ rĩ, ũrongerera 7,000. Sasa tarora nyamũ ĩyo wega, ũraruta 2750 once, nĩcio ũrarĩhi nĩcio. SHA ĩrakũrĩhĩra 2700, ona ciĩte 3,000. Dialysis ĩyo arĩhio 10,000. That means out of pocket ũrongerera 7,000. Icio nĩcio ũrathiĩ kwĩyongerera. Angĩkorwo ũthiaga dialysis maita matatũ, nĩ 7 times 3. 21,000. Ũgũbatara 21,000. Koguo angĩkorwo we nĩ ũthiaga dialysis rungu rwa SHA, akorwo ũthiaga maita matatũ, ũcarie 21,000 cia Ũguo gũ top kwĩ harĩ up. ũrarĩha igĩrĩ mũgwanja nĩwe ũrarĩha. Nĩwe ũrerĩhĩra icio. Yes. Ndanyita. Aya. Nĩ twagĩkua. Ngwĩciria nĩ tũgũbatara ũthuthuria ta baratha, onokorwo no maitho ma bũrũri magĩkinye kũu ministry. Taracũria tũgeithio nĩ Mheshimiwa Mũtonyi. Twambe tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Yes. Mheshimiwa Mũtonyi. Thengiũ mũno Gatonye. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga, kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi, City of Angels. Andũ nĩ ega na nĩ andũ manangeithi nyingĩ mũno. Mũthĩ anga nĩ metereire baratha mũno, tondũ thimũ yakwa ndĩrĩ ĩratiga kũrĩra kuma rĩrĩa njũkĩrire kuma thinacara ũguo, yatindo ĩkĩonia na message nyingĩ mũno. No reke nyambe ndambũre baratha ya harĩa ha Toma, kũrĩa mwena wa Ngeca. Andiĩ nĩkĩ ndĩraigua ũhana gakunĩkĩirio kaĩ? Tondũ ndĩ thĩ hanini kana nĩ microphone. Ũranjigua wega? Ĩĩ, nĩ rĩu. Tongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Mjomba, kũrĩa mwena wa Ngeca, mũndũ ũgwĩtwo Thama wa Njeri aranjĩra kũrĩa China, na nĩ aratũthikĩrĩria mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Asbury Barbershop Kĩno me mĩtambo-inĩ, baratha ya harĩa ha Sarume Kikuyu, baratha ya haha Warĩa Kamangũ, mũndũ ũgwĩtwo Surveyor Kĩgathĩ wa Kĩonywe, na mũndũ ũgwĩtwo George wa Werũ, arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kikuyu. Othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana. He ũndũ woria wa bata mũno Gatonye, ũkĩaria ũhoro wa impeachment, na njĩtĩkanie na woni ũrĩa uma naguo atĩ thĩinĩ wa impeachment mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩcaria namba mũno mũno ona ti ũrĩa ũrahagũrwo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩcaria namba nĩ acio marageria gũkũhagũra, nĩo makoragwo mekĩrĩirwo threshold ya 2/3. Koguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũthire agũikĩria kura, kwa mũhano kura ta ya cia wa Mũcomba arĩa maraugaga, no kura ta cia Gaceri women rep wa Kĩrĩnyaga, icio ciothe Hamwe na mũndũ ũrĩa ũtĩrire, hamwe na mũndũ ũrĩa wa abstain, icio citaragwo ciĩ kura cia gũteithĩrĩria mũndũ ũcio ũrahagũrwo. Mũndũ ũrĩa rĩu ũkoragwo agĩkũhagũra nĩo rĩu acio 281, o nĩo maracaragia namba ciao. Cingĩrahĩtirie citithie ona kana nĩ na kura ĩmwe kana nĩ na kura igĩrĩ, motion ĩyo ĩkoragwo ĩ defeated. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Governor Waititu na Governor Sonko, reke ngũririkanie ya Governor Sonko, nĩ ũkũririkana e Mombatha, atwarĩte ma MCA mothe kũu mwena wa Kwale, agacoka akamoithia tũ placard o mũndũ akaiga sema number 1, number 2, number 3, kũgeria gũ prove case yake atĩ mbunge ya Nairobi ĩkĩmũhagũra ndĩarĩ na namba. Harĩa hanini anyitũkĩirio nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩhinda gĩa Covid, na gĩkĩ kĩhinda gĩa Covid andũ nĩ metĩkagĩrio maikie kura na mĩtambo. Koguo gũgĩtuĩka ona me kũu rĩ, nĩ malogire in na meka atĩa, na maikia kura. Gavana Waititu aiguaga amatwarĩte na gũkũ Baringo na kũu ũguo, no ona kũhana ũguo na gũtarĩ na namba, no ũhoro ũcio nĩ watario nĩ Mheshimiwa Ikonya, nĩwe warĩ casualty namba ĩmwe wa hĩndĩ ĩyo impeachment ya Waititu rĩ. Atwarĩte 1/3 ya ma MCA ena itanya atĩ me kũu matigũkorwo me physically present thĩinĩ wa mbunge, na koguo nĩ kura ya kũmũteithĩrĩria. Na koguo ici 117 Gachagua akorwo nĩ arahotete gũcikinyanĩria na njĩra ya atĩri amwe hihi korwo nĩ mararĩ ndũgũ na speaker nĩ mangĩratwarĩtwo thabarĩ cia nja, ũrutũrũre andũ ta twendi thabarĩ ĩmwe matware US, angĩ ta twendi matwarwo Dubai. Korwo nĩ kũrarĩ na goodwill hihi na speaker nĩ angĩramũteithirie na thabarĩ ĩyo. Speaker nĩ akoragwo e wa bata mũno hĩndĩ ya impeachment, tondũ nĩ amaheaga thabarĩ amwe na magathiĩ na magakorwo nginya mũthenya ũcio matirĩ kuo, tondũ ũcio ũtarĩ kuo na ũrĩa ũragũ support ĩtaragwo ĩ kĩndũ kĩmwe. No mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, maũndũ megiĩ impeachment, tondũ o kahinda o kau kũrathiaga na mbere na impeachment ya deputy president, mbunge ya Senate nayo nĩguo ĩraciragĩrĩra impeachment ya Governor Eric Mutai, governor wa kũrĩa Kericho. Nĩ ũkũririkana wiki ĩhĩtũku nĩ impeachwo nĩ County Assembly ya Kericho, rĩtwa rĩake nĩ rĩratwarirwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate. Senate ĩrerwo ĩthondeke plenary, marathiĩ gũikia kura, mathondeke committee ya andũ 11, mararega, maragũithia motion ĩyo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Eric Mutai mũthenya wa Jumatatũ na wa ĩrĩ agakorwo agĩcirithio nĩ Senate ĩ yothe, senators othe 67 nĩo magakorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa impeachment ya Governor Eric Mutai. Kahinda-inĩ o kau Governor Kawira Mwangaza nake kesi yake ĩrarĩ High Court, nĩguo nayo ĩranjirie. Kũririkana Governor nĩ impeachirwo nĩ County Assembly ya kũrĩa mwena wa Meru, nĩ impeachirwo nĩ Senate, kesi ĩyo ĩ igoti-inĩ, ũhoro ũcio nĩ ũranjirie, onake nĩ gũgũkorwo gũgĩkwo matua macio wiki ĩno ĩroka. Koguo nĩ kĩhinda kĩa impeachment, ngwĩciria nĩ kĩrũhuho kĩa impeachment rĩu gĩũkĩte. Kwĩna mũtuthũko. Kwĩna mũtuthũko Kwĩna wa epidemic. impeachment thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na koguo nĩ na maũndũ maya nĩ maratũteithĩrĩria hihi kũrora kana hena ũtingiaru thĩinĩ wa katiba itũ. Nĩ ũronire maũndũ megiĩ public participation gũkĩũranio kana riboti ici cia public participation Actually, reke rĩ. twambĩrĩrie na public participation. Tũmĩtue ndereti itũ ya mbere. Mheshimiwa, thank you so much. Reke twambĩrĩrie na wakiri. Ndeto ĩno ya public participation, Deputy President nĩ aramĩũkagĩrĩra, no aramĩũkĩrĩra akoiga gũtirĩ participation, public participation ĩkĩene ekirwo. Ndaigua Kikuyu gwathire andũ 63, ona gũtuĩka ngwĩragwo atĩ namba icio ndĩrerwo 63 anga ticio, ndatũmĩrwo namba ingĩ nao ndacirora bado namba icio ingĩ itiraingĩra na kidogo, tondũ mũndũ ũrĩa wandũmĩra anjĩra anga fomu ciaheanirwo 800 igĩcokio 900, nĩ possible ka andũ mathire magĩprint fomu ciao. Kũndũ kũmwe nĩ ndaigua atĩ andũ moimĩrire, riboti ĩkandĩkwo maratathi-inĩ atĩ andũ moimĩrire 50 no 70 makiuga Gachagua athiĩ. Ndiũĩ kana nĩ KU South. Public participation. Public participation bwana Gatonye nĩ kaũndũ, nĩ kaũndũ very Watho ũtarĩirie atĩa ndeto ici ciothe? Nĩ kaũndũ rĩrĩ, gatirĩ na watho wĩho specific, na watho nĩ wetereirwo ũhĩtũkio wa ũrĩa ũka define public participation wega biũ. Public participation ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ kana ĩrĩa ĩthiaga na mbere rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ matua ma igoti ũrĩa rĩanatua hau mbere na ũrĩa katiba ĩyo yenyewe ĩkoragwo ĩgĩtarĩria, ĩgĩcirĩria. Nĩ katiba ndĩthiaga specifically ĩkauga mũgwĩka ũũ no, no, no gũtuĩtuaga ta kind of a policy. No public participation ĩno ya motion ĩno ya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩna maũndũ maigana ũna marĩa maratũma andũ maikie ciugo, I mean, ma, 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 mame question. Mbere mbere ataaramu maroiga atĩrĩrĩ, Nĩgetha andũ mathiĩ public participation rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo civic education, nĩgetha andũ mũtana participate mwambe mwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ mũrathiĩ gwĩka. Ĩ public participation ona tiga motion ya kũmũruta, mwĩrwo inyuĩ enyewe public participation yanyu nĩkĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka, tondũ nĩ wonire andũ aingĩ rĩrĩa mathire public participation nĩyo o ũrĩa whichever way yarĩ rĩ, mathiaga kũheana ndeto cia ona citeheganie na motion ĩno atoro. Andũ aingĩ mũno no mathikĩrĩirie media-inĩ cianyu. Mũtumia ndaigua akiuga atĩ arenda Gachagua athiĩ nĩ amũreheire cancer. Ũcio nake ingĩ ta mũthemba ũcio Gachagua, I mean, bwana Gatonye. Number two rĩ, nĩ he ataaramu nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Gachagua angĩarekirwo aheane side yake ya rũgano rũrũ, nĩgetha andũ magĩthiĩ public participation makorwo marĩ na mĩena ĩrĩ, ĩ accusation ciake na response yake, nĩgetha rĩrĩ andũ mathiĩ marĩ na just one agenda ya kũmenya atĩ mathiĩ gũcokia kĩũria kĩrĩkũ. Mathiĩ kuga atĩa, tondũ ideally public participation nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrehe andũ mauge atĩrĩ, nĩ tũramenya ũũ nĩguo mũrenda gwĩka motion-inĩ ĩno, nĩ tũramenya ũrĩa ground ciao ciothe, ithuĩ haitũ kana hakwa mwenye ndĩrenda mũkavote ũũ. And public participation, especially rĩrĩa yarehirwo back to the constituencies, nĩ na ngacokeria my friend wĩtagwo Gaceri, women rep haha Kĩrĩnyaga, nĩwe wathire igoti-inĩ na igoti rĩkiuga ĩtwarwo lower nginya constituencies, na nĩ harĩ issue ya kuga kana nĩ hakĩrĩ na kahinda ga gũtũma ĩtwarwo constituencies. No ũndũ ũcio wa gũtũma ĩtwarwo constituencies no arĩ kaũndũ kega mũno, tondũ rĩu hau nĩho hatũmaga rĩu MP agatuĩka accountable, a MP as a person. Nĩwonire haha Bomas harĩ MPs constituencies 17 cicemanĩtie Bomas ciothe. Mataragĩrwo mathaa, meragwo atĩrĩrĩ, constituencies ciothe, nĩgetha mũkona mathaa marĩa megũikara nginya 5 rĩ, no harĩrie andũ atatũ atatũ kuma o constituency, o mũndũ ndagĩka ithano ithano. Ta imagine constituency ya Starehe ĩkĩrepresentwo nĩ andũ atatũ, o mũndũ ndagĩka 5. It's a sham. Na nĩguo tũrauga atĩ yatwarwo constituencies rĩ, nĩho MPs rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo o enyewe magĩthiĩ kũmĩthikĩrĩria. Na MPs ona nĩ harĩ macira mararehwo ũmũthĩ. By the way, ũmũthĩ nĩ kũrĩ macira maingĩ mũno maroka igoti-inĩ ya about five cases. One of the issues maroria nĩ atĩrĩ, tũroria nĩ atĩrĩrĩ, MP nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nĩwe wetereirwo nĩ motion ĩno harĩa mbunge, na nĩwe kũrĩa macinani nĩwe ũthire kũ campaign in for or against, kwĩra andũ nĩ mũikie kura kana mũtigaikie kũrĩa harĩ public participation. Issue ĩno ngĩrĩkĩria, Gatonya, issue ĩno ya kũmĩrehe harĩa constituency, nĩho mũheshimiwa wa constituency ĩyo agĩrĩirwo nĩ athiĩ athikĩrĩrie, aigue ũrĩa andũ moiga, na ũcoke oe statistics icio ciothe ona nĩ cingĩrarehetwo mbunge, nĩgetha rĩu we akĩvote akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, onakorwo ndĩravotio andũ akwa maraugire ũũ, onakorwo niĩ ndĩraikia kura ũũ, ndĩraikia kũringana na ũrĩa andũ akwa maranjĩrire. Ĩyo nĩyo essence ya public participation in essence. Koguo rĩu public participation ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kaũndũ ka mbere ka macira marĩa mothe mekũrehwo megiĩ motion ĩyo igoti-inĩ. Na ithuĩ mawakiri rĩ, njuge hakwa na andũ angĩ na my friends, twetereire cira ũyũ igoti-inĩ mona kũrĩ ũrĩa twetereire Senate. Tũtiramenya ka Senate ũguo, mũheshimiwa ekugaga twĩ break, kana hi Senate ona nĩ kũhũrithio kĩrĩi ũguo na ĩkirio mĩnyonyo. No wakiri kana andũ arĩa angĩ a bũrũri metereire, tondũ magoti nĩho rĩu evidence ĩrĩa real ĩigagĩrĩrwo nĩgetha ũhoro wothe. Koguo kĩhoto kĩrĩa kĩngĩaga mbunge, in your view, no kĩonekere kĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka, no magoti. Kĩoneke no ndiroga nĩ gĩkoneka, no kĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka igoti-inĩ, tondũ igoti-inĩ rĩ, he wauga werwo no atĩ mũriũ wa Gachagua nĩ aheirwo rũni, na inyuĩ mũkoiga ndaheirwo tondũ nĩ wa mĩaka 30. Ĩĩ, nĩ wa mĩaka 30 ũngĩheo rũni rwa 600,000,000. Hau nĩho igoti rĩroraga document per document, na nĩguo ona Senate yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora ĩ committee. Uga akorwo nĩ rauga nĩ waheirwo rũni rũrũ, koguo ti mbeca ũreka money laundering rĩ, tuonie atĩrĩrĩ, wa apply atĩa, waheirwo atĩa, nĩgetha ũrute documents icio cionekane. No rĩu nĩ ambunge aitũ maraikagia nginya maquestionage will ya mwanyina na Rigathĩ ya mĩaka mĩingĩ mũno, ya will yathirire tene, tũtũraga tũmĩthomaga gũkũ. Atĩ ũngĩheo nyũmba icio nĩkĩ? Atĩ wagĩrĩirwo ũrahe mũrũ wa nyũkwa, ũramũhe nĩkĩ, ũgatigĩrĩra atumia aku Ndĩritũ Gachagua arĩ na atumia makĩria erĩ na mamaheire othe indo ciake, nginya ciana ingĩ ciarĩ na kũu nja ciothe. Ũgĩthoma will ĩyo nĩ very detailed. Koguo gũtirĩ gũtirĩ ũrarĩ ũhoro wa mĩnyonyo na na maũndũ. Ngwĩciria ona ndĩronaga MPs onao magĩrĩirwo nĩ mandĩke will nĩgetha mũndũ akĩheage ciana ciake na gũtikanagĩe na maũndũ ma mũthemba ũcio. Aya, mheshimiwa maitho ma bũrũri. Gatonete reke ngũhe ũhoro wa public participation na njĩra ndikĩru kidogo, tondũ ũhoro wa public participation nĩ ndĩrutĩtie haraihu, tondũ nĩngũririkanagia 2012 nĩ twathiĩte igoti-inĩ na kĩndũ kĩmwe twacaitaga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo public participation. Na judgment ya mbere yaheanirwo ũhoro wĩgiĩ public participation wakiri hano wa kwĩra yaheanirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Justice Givio Ndunga in the case of Jama Foster and nine others versus the County Government of Kiambu. I was one of the petitioners. Rĩu koguo nĩ ũhoro ndwaranĩte naguo mũno. Kĩũria kĩa wamba gũcokia nĩ ngũyũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathire public participation ĩno? Ĩĩ, niĩ nĩ ndathire. Nĩ ndarutire wĩra ũrĩa ndabatiĩ kũrutwo kũruta public participation? Aca. Nĩkĩ? Tondũ ndiakorire kĩrĩa ndatanyĩte ngũkora. Public participation nĩ nĩgetha ũthiĩ ũnyite itemi rĩaku rĩa kuoga kũheana woni waku ũndũ-inĩ mũna ĩ, ũbatiĩ gũkora kĩ? Ndathiĩ ndakorire iratathi rĩmwe rĩna thitanga 11. Iratathi rĩu rĩarĩ na thitanga ĩ, hatiarĩ na wĩira. Mũndũ ũrĩa wandeheire iratathi rĩu ĩ, kwanja ũrĩa wabatiĩ kũndehera nĩ MP wakwa, na nĩ ũkũringana nĩ mabacilitatirwo na makĩheo 300,000. Witũ ahoreria thimũ hau gũtirĩ mũndũ wamũnyitaga, tondũ niĩ personally ndageretie nginya kũmũhũrĩra thimũ koguo ti ndeto cia gwetherera. Nĩ ndathiĩ ngĩkora nĩ iratathi rĩmwe rĩna thitanga 11. Thitanga ici ciĩ haha ĩ, ngĩrwo atĩ wĩira wĩ mbunge. Ndĩ haha nĩ nderwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũici, nĩ ekaga money laundering. Ngĩũria wĩira wĩkũ? Ĩhĩ, wĩ mbunge. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, wakĩndehera thitanga ũtige wĩira mbunge, ũra expect menye na kĩka ndeto ici nĩ cia ma Gũtwĩtwo kana ti atĩa? cia maheni? Ningĩ ĩ, mũndũ ũyũ wathitangwo ĩ, defense yake ĩ ĩha? Tondũ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtua itua. Public participation nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo ũhoro wa civic education. Civic education means nĩ wambe ũke ũtarĩrio thitanga ici nĩ kuga atĩa, tondũ andũ nginya atumia akũrũ mandĩkĩirwo nĩ violatĩte article 10 A B K. Mũtumia mũkũrũ wamwandĩkĩra article 10 A B, ũcoke ũmwĩre oke aige kana Gachagua nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ based on nyamũ ici wandĩkĩte haha, oĩ nĩ ndũ na atarĩrio nũ. Koguo public participation ndabatiĩ gũkora documents iria ciothe na video ciothe iragwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũteci kũrĩa mbunge ĩ, na wĩira ũrĩa defense ĩrĩa ĩrokire na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ĩ, ciothe ndacibatiĩ gũkorwo o mũndũ Kenya enacio abangĩirwo, nĩgetha uge atĩrĩrĩ, ndarora thitanga ĩno na wĩira ũyũ na defense ĩno, nĩ ndona ũyũ nĩ abatiĩ gwĩka atĩa, nĩ abatiĩ gũthiĩ kana ndabatiĩ gũthiĩ. Nĩ twanyitana? So koguo mũndũ wothe ũtakorire hau kana werwo nĩ wa participate, icio ndeto cia maheni, and those are the issues that will be canvassed in court. Nĩcio wakiri yakwĩra maũndũ maya nĩ makario igoti-inĩ. Wa kerĩ, ndũhoka public participation. Nĩ ngũcokeria Gaceri ngatho toguo wakiri iga, tondũ Gaceri athire akiuga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ igoti-inĩ, athire igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩgwĩtwo section 12 of the Parliamentary Service Act. Na nĩ ngũgũthomera haha tondũ tũkĩte ha kũinform andũ aitũ. Ĩraiga atĩrĩrĩ, section 12 of the Parliamentary Service Act ĩraria ũhoro wa oversight and public participation program. Ĩkaiga, one, pursuant to article 118 1 A and B of the Constitution, each member of parliament, onyita, each member of parliament shall facilitate public participation in the legislative and other business of parliament and its committees through public awareness, that is number one, public awareness campaign in the members' area of representation. It is not missing its word. Ĩraiga atĩrĩrĩ, in the areas Members in the members areas area of representation. Representation. Koguo ĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũguo igoti rĩatuire, public participation yabatiĩ gũtongorio nĩ member of parliament, tondũ ũyũ nĩ mũtaratara wĩ mbunge, thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa mbunge. Koguo ndwabatiĩ kuona mũmbunge waku ũcoke gũkorwo nĩ gĩcigo kĩa mbunge. Nĩkĩo onire harĩa ndamenyeire mbunge ĩ serious na kũ-impeach Gachagua ĩ, nĩ harĩa mongereire mũthenya ũmwe nĩgetha matiga violate hau ha constituency ĩ, makĩĩra o nĩ mareka wega, though matiakĩmenyaga wega biũ ũrĩa maragĩka, no ma violatire. So ndamenyire mongerera mũthenya ũmwe nĩgetha matige nĩ ma satisfy process yothe. Kĩũria gĩa gatatũ kĩrorio nĩ andũ, nĩ ndiguĩte kĩũria haha, public participation nĩ binding? Public participation nĩ mawoni marĩa mwaheana ĩ, nĩ binding? Tuonire atĩ hĩndĩ ya finance bill. Reke ngĩkwĩre, mawoni marĩa mwaheana ti binding ona tiga hingo ya finance bill kĩwatho. Tũtirĩ tũragĩa na watho mũkinyanĩru thĩinĩ wa bũrũri, na nĩkĩo ũhoro wa public participation ũtarĩ ũradetermine wega thĩinĩ wa mbunge. Kĩndũ kĩrĩa tũra thĩinĩ wa magoti, cira ũrĩa tũrarira tũriraga naguo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ cira ũrĩa warĩ wa David D and 76 others. Ũrĩa warĩ Supreme Court ũkĩ set out the principles of public participation, na nĩcio icio ũraigua Gachagua makiuga nĩ megũthiĩ nacio igoti-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũthiĩ public participation mũhĩtũkie ũndũ kana mũrĩkanĩre ũndũ inyuothe wĩ nja ya watho. Na mũngĩrĩkanĩra ũndũ wĩ nja ya watho ĩ, watho ndũngĩkĩũhe mweke tondũ nĩ mwetĩkanĩrĩria. Ta rĩu tũngĩkorwo tũrarĩrĩria Sex Offences Bill, for example, ithuĩ gũtirĩ nyamũ ĩtagwo Sex Offences Bill, tũthiĩ public participation ĩ, andũ a Kiambu arũme othe tũcokanĩrĩre Kĩrigiti, arũme 10,000, tũrĩkanĩre ithuĩ arũme a Kĩrigiti nĩ twarĩkanĩra rĩu kumanagia na haha kũnyita twana kĩa hinya nĩ wega ĩ, nĩ public participation, nĩ mawoni maitũ na nĩ twaiguithanĩria atĩa nĩ gwacenjia watho-inĩ atĩ nĩ ũru. Nĩwanyita? Koguo no mũthiĩ mũiguithanĩrie ũndũ na kũu public participation-inĩ, no tondũ mũtiuma na kĩndũ gĩtagwo civic education na mũtikũngaindĩtwo kĩwatho atĩ mũtinjĩkĩra haha na mũtinjiuga ũũ ĩ, wĩtĩkie harĩa tũhĩtagĩria ĩ, nĩ mwanyitanĩra gwĩka atĩa gũtua itua rĩtaima haha. Nĩkĩo rĩrĩ tũrathire tũraiga atĩrĩrĩ, kuba ndereba kuba makanga, no kĩũria kĩrorĩtio ka Gachagua eke atĩa, because we are not well guided. Hau nĩ tũkũrĩka ndĩkarie na hau thiĩ ha mũthia nĩgetha he arĩa angĩ mweke. Public participation ĩno hingo ĩrĩa ĩrekire ĩ, ĩrekirwo ĩ, thirikari nĩ ĩrabatiĩ gũkena mũno, ona ti gũkorwo atĩ ũhoro wa Gachagua nĩ ũrorio, ta thirikari gũthima yo yenyewe ĩrakora atĩrĩrĩ, tũrakorire handũ ha gũthiĩ public participation tũrekorire referendum ĩroria ũhoro wa credibility ya thirikari. Actually, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ marathire gũcokia, ti kĩa kana Gachagua nĩ athiĩ. Rĩrĩa andũ maraiga kuba ndereba kuba makanga ĩ, na it is a very unfortunate atĩ ndĩronire mũndũ ũmwe wathire Bomas ũgwĩtwo wetagwo Morara athire na niĩ tondũ ndĩroire nyamũ yothe ya Bomas, ũhoro wa kuba ndereba kuba makanga wambĩtie mbere akinyĩte, no akinya kũratuĩkire nĩguo agwĩtire andũ makĩigua ũru, makĩambia kũrũa. Rĩu ũrĩa mũhũrwo rĩu nĩ mũthitange ũyũ ũrathitangirwo ira. Anyway, that's a story for another day. Ĩno ĩtagwo Kenya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, yatuĩkire referendum ya kũrora credibility ya thirikari, andũ makĩrehe thĩna na makĩruta. For the first time I saw Kenyans discussing issues, makaiga SHA nĩguo thĩna witũ, makaiga twĩna thĩna wa university model, makaiga twĩna mathĩna marĩa mothe ma highlightire. Thirikari ĩno na ĩkĩruta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua should one ambe amenye atĩrĩrĩ, nĩ yeherire meciria-inĩ ma andũ na ngoro-inĩ cia andũ, na andũ no kahinda metagĩra, and especially in the region that I come from, it is very clear, it is candid. Ona mũtikahenio mbunge, mũtaratara ũcio ũrarĩ mbunge ũrarĩ wa maheni. Rĩu tũgũka hau gwĩka atĩ tondũ ndĩronire nĩ ngũkũka gũtarĩria ruo rũrĩa hena ruo ndĩraiguire rũnene mũno, tondũ ira ma MP marĩa maimĩte kĩrĩma nĩ maraheire bũrũri mweke ũrĩa matũraga metereire gũkũ thĩ ĩno wa gũtũnyanya. Ndeto iria ciaragĩrio na kũu rungu ĩ, nĩ iraheirwo mweke ona national platform. Tamba ũnyitĩrĩre o hau, tamba ũnyitĩrĩre o hau. Ndĩrenda gũthiĩ kana nyambĩrĩrie na Mheshimiwa Mũtonya, ngũka harĩ we na oho ngagĩkũririkania ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wa gũcagũra box ĩrĩa ciĩ na mũnyaka wa kũhinya *496#. No tũkĩrĩ o hau, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ĩtagwo Username Investment Limited, nĩ maragwĩtĩra mũgũnda wao mwerũ. Ũyũ mũgũnda nĩguo mareta Konzamana Gardens Phase 2. Ĩno nĩ project ĩ barabara-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩtagwo Nairobi Mombasa Highway, hakuhĩ na taũni ĩrĩa ĩrakũra na njĩra nene mũno harĩa hetagwo Malili. Kuma Malili Shopping Center nginya mũgũnda ũyũ no ndagĩka 5 peke yake. Gũkũ nĩ kũndũ gũgwĩkorwo na mĩeke mĩingĩ ya gũtherema na kwandũka. Riara University marahingũra campus yao oro haha thĩinĩ wa project ĩno. Username nĩ megũgĩkorwo magĩka maũndũ maingĩ marĩa ngũgũtarĩria. Mende mahũrĩre thimũ tondũ marakwenderia kĩa kĩa 50 by 100 ciringi 750,000. Namba yao ya thimũ nĩ 0725 000 222, 0725 000 222. Mwarĩki wa wonjoria. Wendia wa maguta ma ndege kuma gũkũ bũrũri-inĩ kinya bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates nĩ ũrakũrire maita 6 makĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kana kinya mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kenya ĩrendirie maguta ma ndege marĩa makonainie na maguta ma tawa ma ciringi birioni 27.44 gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa Kenya yendetie maguta macio ma ciringi mirioni 444.12. Ũũ nĩ kuonania wendia wa maguta macio marĩa Kenya ĩgũraga nja ya bũrũri na gũcoka kwendia marareheire bũrũri mbeca nyingĩ gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa kahũa ona kana nguo. Riboti Riboti kuma rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ yonanĩtie no macani, mahũa na mboga hamwe na matunda irarehire kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra wendia wa maguta macio. Ministry ya wenji wa mahiga ma goro nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ riboti ĩrĩa yatabanirio hĩndĩ ya thirikari hĩtũku ĩgiĩ mahiga ma goro marĩa marĩ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ thiri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Elijah Mwangi augĩte riboti ĩyo no ĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ mũndũ kana kambuni o yothe, no no mũhaka maikie ihoya rĩa kũheo riboti ĩyo. Mwangi augĩte riboti ĩyo ĩrĩa yonanĩtie atĩ kũrĩ na icigĩrĩra 970 iria irĩ na mahiga macio nĩ ya mũingĩ. Mweri wa kanana mwaka ũyũ, kĩama gĩa gũtetera amathi na enji a mahiga macio nĩkĩo Kenya Chamber of Mines nĩkĩoririe Minister Hassan Joho gũtigĩrĩra riboti ĩyo nĩ yanĩkwo kũrĩ mũingĩ nĩguo mũigithia o wothe ũngĩkorwo na matanya ma gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wenji wa mahiga ma goro akorwo na mweke wa kũigithia thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, reke tũcokererie thĩinĩ wa baratha. Ndĩrenda gũka harĩ we mũheshimiwa Mũtonya, tũcoke tũthiĩ kwĩ mũheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra. Na tũkĩrĩ o hau, Faras nĩ mũtambo wa tegithi ũrĩa ũratherema na njĩra nene mũno, nĩ ũrendwo nĩ agendi aingĩ na nĩ ũrahũthĩkaga Nairobi, Mombatha, Nakuru, na rĩu Faras nĩ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa Kiambu County na gũkũ mena road show nene. Faras nĩ ĩrendwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, marĩhi nĩ mabacĩrĩre, ũyũ mũtambo wĩna ũgitĩri mwega na mũrũmu. Ũkĩhũthĩra ngari mũtambo-inĩ ũyũ wa Faras ndũgũkorwo na wasiwasi, na mũno makĩria ũgagĩkinya, tondũ ũgagĩkinya ũhurũkĩte wega, tondũ ngari ciao nĩ ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ngari theru. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ĩgiĩ mũtambo ũyũ wa tegithi wa Faras. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe Faras, na Faras nĩ farasi, ũcoke weheria ĩrĩa ya mũthia, ũcoke wa download app ĩyo ũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ. Reke tũkerwe mheshimiwa Mũtonya. By the way, no wathire public participation we kũrĩa Gĩkũyũ? Gũtiarĩ. Ndwamĩonire? Gũtiarĩ na public participation. Kĩrĩa gwekĩtwo nĩ gathandũkũ kamwe. Wa mbere wambe ũririkane na tũtirĩ na obici ya CDF, nĩ yacinirwo hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano ya Gen Z, no nĩ gwekĩrĩtwo gathandũkũ kamwe gekĩrĩtwo hau mũthenya ũcio wa Juma, mũthenya ũrĩa gwatuĩkire Gekĩrĩtwo ha? O hau hakuhĩ na harĩa harĩ office na thoko hau ũguo. Ũgekĩrĩtwo thoko-inĩ? Ĩĩ, ĩratuĩka andũ 63 nĩ mathire na andũ anga 56. Kũratuĩka 92% ya andũ a Kikuyu. Kaigĩtwo hau, gacoka gakagĩa mũndũ wa gũkarũgamĩrĩra, kaigĩtwo hau. Gakarũgamĩrĩrwo, mũtikaiye kura ya maoni. Nĩ mbia. Na andũ magĩgĩũka, arĩa magĩũkire acio 60 ĩyo ĩrerwo 62 na 92%. Tia kũnyihia, nĩ 60. Ndaigua nĩ 63. 63. Nĩ ndĩraiyĩcĩra na ũmwe, na gũgĩgĩtuĩka 92% ya acio 63 a Gĩkũyũ maigire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ahagũrwo. No ngwĩre na ũma atĩ Kikuyu ĩyaikia kura 99,700, 99,700 voters. 100,000. Koguo ũngĩciĩta nĩ 100,000 ũtarĩte twa representwo nĩ andũ 62, na nĩyo basis ya public participation. In fact, twagĩrĩirwo nĩ kwamba kweheria kiugo public participation, tũmĩte public relations, PR, tondũ yekirwo ĩta njĩra ya gũteithia kesi yao in case Deputy President Rigathĩ Gachagua nĩ agũthiĩ magoti-inĩ, nĩ makauga nĩ mekire public participation. Ũngĩrora nyamũ ĩyo yothe, ona mekĩte maũndũ marĩa mothe mekire, ona mararĩte ũtukũ mũgima na Friday yothe makĩrĩha andũ, tondũ mũndũ ambaga kũrĩhwo ũgacoka ũkanengerwo karatathi na ũgacokeria o ũcio, na yagĩkagwo nĩ ambunge, na nĩ ambunge aingĩ already nĩ maugĩte nĩ maheanĩte mũrũgamo wao. Koguo mũmbunge ũcio akĩnengerwo na cirekithio nĩ staff ake ya ofici, nĩ kuga arakũnengera, agakũnengera matano, ũkamũcokeria fomu ugĩte "I support". Gĩkũyũ kwaneanagwo matano? Ciakinyĩte matano. ithano. Rĩu ndikĩũĩ gũkũ kũngĩ ciakĩheanagwo cigana, na ciacoka rĩu na process ĩyo rĩu yekwo rĩu na njĩra ĩyo rĩu yacokire ĩgĩkwo. Ona thutha wa maũndũ macio mothe, riboti ĩrĩa ĩrakinyire thĩinĩ wa mbunge ĩno rĩu ĩratũma tũmenye nĩ andũ aigana maracokirie ĩno, kũratuĩka andũ 200,000 anga ma 20 something nĩ macokirie mawoni mao. Kũratuĩka 66% nĩo maugire yes, 33% nĩo maugire Rigathĩ Gachagua ndakarutwo. For me, ndĩramĩona ĩ he kaũndũ kega. O kĩũndũ-inĩ gĩothe mũndũ nĩ acaragia kaũndũ karĩa kega ũngĩruta ũhoro-inĩ ũcio. Gũkorwo atĩ 33% ya process ĩhana ũguo nĩ maugĩte Rigathĩ Gachagua ndagakorwo akĩhagũrwo, nĩ kaũndũ Rigathĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩrahĩra na amenye atĩ arĩ ona support ona kũhana ũguo. Na thaa ici tũtiraria ũhoro wa andũ a kĩrĩma tu, tũraria ũhoro wa bũrũri mũgima. Ũguo nĩ kuga process-inĩ ĩno, thĩinĩ wa ndereti ĩno yothe, harĩ o handũ ĩrakire mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ Gachagua, na angĩmĩoya positively gũthiĩ na mbere, hihi harĩ o na kaũndũ andũ maramwĩrire na kaũndũ andũ tondũ ũngĩrora nginya ũyũ ũra abstainire Kalasinga. Kalasinga, ongorwo no ũririkane Majimbo Kalasinga, nĩ wa kũrĩa kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma nĩyo ĩrũgamagĩrĩrwo senator, kũrĩa Senator Moses Wetangula akoragwo umĩte. Na Kalasinga ũyũ nĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya, nĩ kũririkana nginya aingĩrire na by election, na nĩ mũndũ ũra abstainire kũrĩa Kabuchai. Ĩĩ, kũrĩa Kabuchai. Na ndathikĩrĩria nginya andũ a Bungoma, tondũ nĩ tũrakĩmonaga TV-inĩ, nĩ ũraigua makĩũria atĩrĩrĩ, tũrahũra Gachagua nĩkĩ na andũ aya mokire marĩ erĩ? So kĩũria kĩngĩ hihi tũngĩkorwo tũkĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mawoni ma andũ nĩ ũraigua, na nĩ ũraiguire nginya mbunge makĩmĩaria, hakuhĩ andũ arĩa othe mararagia ona arĩa marahũra Gachagua maraugaga no maracokagĩra ga slogan karĩa karacokeretwo mũno andũ-inĩ, kufa makanga kufa dereva. Koguo tũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo public participation ĩrarĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ rĩ, mũingĩ ũyũ na ũingĩ wao maraugĩte angĩkorwo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo motion ya impeachment, yagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo ĩ ya President William Ruto na Deputy President Rigathĩ Gachagua rĩ, woni ũyũ wao thĩinĩ wa maratathi maya maracabithĩtie ũroyagĩrwo ha? Nĩ tũronire handũ kũragĩtuĩkire, tondũ nĩ gwagĩtuĩka yes nĩ 66%, no nĩ 33% andũ arĩa maraugĩte andũ aya erĩ mahagũrwo rĩ, thĩinĩ wa public participation, na nĩ ũndũ ũrarĩ nationwide, countrywide rĩ, woni ũcio ũroeirwo ha? Koguo kũngĩthio igoti-inĩ, na ndĩreciria haha nĩho ũhoro ũyũ wothe ũgũkorwo, gwathio igoti-inĩ nĩ magũkorwo na basis. Na nĩ ndĩrakena tondũ mawakili marĩa merĩ marũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo governor wa Bora, ũrĩa warĩ former governor wa kũrĩa mwena wa Embu, arĩa erĩ mathiĩte gũthitanga kesi ĩyo na arĩa mame prosecutire kuma county assembly ya kũrĩa Embu, magĩtwara nginya Senate, magĩthiĩ nginya magoti-inĩ, High Court, Court of Appeal, yatongoretio nĩ one ũrĩa warĩ mũmbunge witũ twendete mũno kũrĩa mwena wa Kikuyu na Kabete, mũndũ ũgwĩtwo Paul Muite, senior counsel, na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ. Acio erĩ nĩ ndĩramonire me thĩinĩ wa kesi ĩno ya Rigathĩ Gachagua, na koguo nĩ njũĩ nĩ makũhota gũtũra marima kesi ĩno ona bunge ĩgeretie kũmĩtua watertight na waterproof ũrĩa wothe marakĩgeririe. Wa kerĩ, he kaũndũ wakiri agweta haha, agweta ũmũthĩ na rũciũ na Friday, kesi iria ciothe andũ mararakaraga maigua atĩ Rigathĩ nĩ athiĩ nĩ etia court order, erwo ĩgatuo next week. Next week ĩyo rĩu nĩ yakinya. Kesi icio ciranjia ũmũthĩ na rũciũ na Friday. Merĩ ma makesi macio rĩ, ũmwe wa senator, former Senator Cleopas Malala, na hena kesi ũngĩ ũgatuo rũciũ mweri 10, ũgatuithanio nĩ five judge bench. Kesi icio cierĩ rĩ, cigakorwo cikĩarĩrĩria ũhoro wa legality ya bunge ĩno, constitution wise, in terms of mwerĩtwo nĩ Justice Maraga mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwagĩrĩirwo nĩ gũthingatĩra two thirds gender rule. Bunge ĩno nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndĩrĩ ĩrathingatĩra ũhoro ũcio. Kesi ĩyo rĩ, ĩgatuo rũciũ kana bunge ĩno ĩrahagũrire Rigathĩ Gachagua nĩ ĩra constitutĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ ĩrathingatĩrĩte ũhoro ũcio wa two thirds gender rule. Tareke ngwĩre ũgwati, hĩndĩ ya ndĩ MCA bunge ya mbere, nĩ twathiĩte na tũkageria kũ impeach ũrĩa warĩ speaker witũ wa mbere etagwo Nick Disho. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte kesi ĩyo ĩflop nĩ warĩ atĩ bunge ndĩarĩ properly constituted, tondũ by the time Endaga kũ impeachwo, nominated MCAs matiehĩtithĩtio na watho ugaga atĩ all members nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau. Toguo tondũ wa gũkorwo arĩa othe elected nĩ makĩrĩ hau na nĩ manjĩtie process ya kũhagũra na arĩa nominated matiokĩte, kesi ĩyo nĩ ya flopire. Koguo hena ũhotekeku atĩ ũrĩa wothe mbunge ĩrekire no ũtuĩke null and void ona kesi ĩno ĩtarĩ ĩrathiĩ Senate. Senate, guoya wakwa nĩ ũrĩkũ, Gatonye? Tamba ũnyitĩrĩre, tamba ũnyitĩrĩre. Guoya wa Senate nĩ tũgũka haha tũgũka. Ũkĩreka ndĩkie gaka tondũ wa rĩrĩ. Mũciĩ Kamamora no gũka harĩ we. Mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa rĩ, Senator Methu rĩ, Senator Mũrango, Senator Karũngo wa Thang'wa, Senator Nyũtũ, Senator Tamba ũnyitĩrĩre senator acio. Othe nĩ ma chairpersons a committee. Nĩ ndĩretigĩra matigetigĩre repercussions cia kũhagũrwo iturwa icio. Haya. Okay, ndakunyita mheshimiwa kama mwaura. No ririkane Faras nĩ mũtambo wa tegithi. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store, download Faras, nĩ ĩrendwo mũno na no ũhũthĩre Faras boda boda, Faras economy, hena Faras XL na Faras corporate, o ũndũ ũmwe na Faras Comfort. We ũrenda gĩkari kĩnene kĩega gĩkamamora. Ũmũthĩ ndeto nĩ nyingĩ, Gatonye, no kwanjĩrĩria na kuga ũũ ciĩgiĩ public participation process ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho, koguo nĩ constitutional, no ĩrĩa ĩrathire na mbere thĩinĩ wa mbunge ĩtagwo political process. Na thĩinĩ wa political process, ũrĩa ũtongoretie nĩwe ũmataga, ti ihoto iria wĩ nacio kana kesi ĩrĩa ũrĩ nayo. Ĩyo nĩ different from a constitutional process. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa kũrathire rĩ, ũyũ nĩ political process na ĩratwarithagio ũguo. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? If it was not a political process, tũtingĩaheirwo 300,000 tumagare tũgacainithie maratathi. No rĩu rĩ, maratathi maya macainĩtwo as early as Thursday. In fact, in Kiambu kwagĩire na gĩthagathago tondũ marĩa makinya maroneka kamena kaũndũ. Ũngĩathire gwitũ Gatanga na nĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩu rĩ, kwarĩ na maũndũ ta macio. No nĩ tondũ wa kĩ? Ũraneire mwanasiasa amenye ũrĩa gwĩka gĩsiasa, acokie maratathi gĩsiasa. Koguo maũndũ marĩa mothe marathire na mbere thĩinĩ wa bũrũri mũgima rĩ, marekirwo gĩsiasa, ti gĩgatiba. Mũndũ ũrĩa ũgatwĩra kana nĩ marekĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ti gĩkama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president akarĩkĩrĩria, tondũ ndĩrona akĩrĩkĩrĩria igoti-inĩ nĩrĩo rĩgatwĩra atĩrĩrĩ kana mũtaratara ũyũ nĩ wathire na mbere. Koguo ciĩgiĩ public participation tũkanjanjwo nĩ kĩndũ gĩtagwo judiciary. Number two, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ambunge gwĩcũrania nĩ wĩra ũrĩkũ twetĩirwo kana nĩ wĩra ũrĩkũ twathurĩirwo. Tũrathire ground na tũtinakinya ĩ, especially a Mount Kenya, no nĩ kũrĩ ũndũ andũ maraugire. Ambunge a Nairobi, onokorwo marĩ aingĩ mũno Bomas rĩ, merirwo ũhoro wa ma marĩ o kũu thĩiniĩ, makĩrwo Rigathi is not the issue here, we don't have a problem with Rigathi. In any case, angĩkorwo twĩna thĩna, twĩna thĩna na thirikari ĩno, you included as a mbunge. Na nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ, kuba ndereba na makanga nĩ ndwanyita. Na mũmbunge ũmwe ũrĩa nĩ senior counsel na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo, harĩ ũndũ aratwĩrire mũthenya wa ira wĩtagwo wararie wĩtagwo Otiende Amollo. Araugire atĩrĩrĩ, ndereba ndangĩeherio ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩ? Ngari ĩno ĩna a Kenya na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwethera ndereba ũngĩ rĩ, ndarĩ kuo. Thukuru cia driving rĩ, thaa ici itiraruta matereba nĩ tondũ wa kĩ? Gũtirĩ na instructors thĩinĩ wa thukuru icio. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na IEBC ĩngĩtũrehera ndereba, no makanga rĩ, no ainũke gũtarĩ na IEBC na gũtikorwo na thĩna. Koguo no kũhote gũkorwo gũkĩrehwo deputy president hatarĩ involvement ya IEBC, no tũtingĩgĩa na ndereba ũrĩa nĩ president hatarĩ na IEBC. You get my point? Koguo no wega kĩu nĩ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ, mathĩna marĩa ambunge magĩrĩirwo nĩ gũthoma nĩ mathĩna marĩa mena Kenya. Na wa kerĩ, twĩna thĩna mũnene makĩria wĩtagwo tũtirĩ na IEBC, na nĩyo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩharakisha tũgĩe na IEBC. Maya mangĩ mothe rĩ, is a political process, na ĩyo nĩyo ĩrathire na mbere thĩinĩ wa bunge na noyo ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Senate. Arĩa magatũtigithũkanĩria kana civic education nĩ yokire ũrĩa kwagĩrĩire nĩ acio. No njokere na kuga ũũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ twa nĩ tũkoragwo na thĩinĩ wa siasa andũ arĩa emotional mũno nĩ ithuĩ na andũ a kũrĩa Nyanza. Nĩ twambũrũrũkaga mũno. Ta rĩu ti mĩario yabataraga Friday nĩ ũcaine iratathi. No gũtirĩ kũndũ kwaririo, gũtirĩ kũndũ gwatũheire mbaiti nyingĩ na thaka ta andĩki a mohoro ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. No public participation ĩrĩa tũrerirwo 65% rĩ, ti ũrĩa twaririe, nĩ kĩrĩa twandĩkire karatathi-inĩ. Nĩ twamĩkire sure twarĩkia kwaria nĩ twandĩka. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũtuĩkaga so emotive kana emotional, tũkariganĩrwo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩwatho. Tũgakuo na andũ acio megũkĩte magakena tondũ nĩ matũkua wana, tũtineka ũrĩa gũkwagĩrĩire na mahotana. Haya, reke tũtithie nĩacapota kiugo gĩa bata mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo tũ emotion na nĩ ngwenda kũ base emotion cia andũ atongoria Mount Kenya. Tabo ndĩrenda rĩrĩ ũnyitĩrĩre hau tondũ acio nĩ tũroka tũthomerwo mohoro mũhecimiwa. Kau emotion kaima na cama ĩ ngwenda gũkwĩra ĩ ngwenda kũririkania wambunge atĩrĩrĩ kaige ke marinated nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu kaima ka by the way ngwenda kwĩra mbunge atĩrĩrĩ excitement ĩrĩa mararĩ nayo hingo yothe marekaga mĩcemanio makĩria ma 30 mahagũre Gachagua ĩ excitement ĩrĩa mararĩ nayo makĩria ĩ excitement ĩrĩa mararĩ nayo ira mamũhagũra and especially a Mount Kenya ĩ ĩrathirire ira hatirĩ handũ megũtwo process ĩno rĩ woni wao nĩ wathira rĩu nĩyo na mũingĩ excitement nĩ yathi. Tabo actually ngwenda twarie kaundu kau baadaye na tukarikirie na tuthie mohoro-inĩ tũgĩcoka nĩ tũkorwo tũkĩyũria what next for Mount Kenya. Nĩ kũrĩ andũ maroiga ũyũ ti Gachagua no ũratindĩkwo nĩ Mount Kenya no andũ angĩ makoiga Mount Kenya no ĩgũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgũgĩcoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndiũĩ woni wa baratha kana Na gĩkũneo ũ. Kana nĩ ũcio no ũyũ ũkũneo aneo nĩ egũkorwo na ũritũ wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya kana hihi tũgũkorwo twĩna deputy president ũhana tarĩ mũgotoro ũguo mũbebe tondũ wĩra wake nĩ arĩragwo nĩ kuorotwo worotirwo ndũĩ rĩu Gachagua ena ũcamba wa kuga nĩ gũthurwo ndathurirwo hĩndĩ ĩrĩa president athuragwo tondũ tũgũkorwo na deputy president o hĩndĩ ciothe ũrĩtitimũragwo akĩragwo we na nĩ ũĩ nĩ ndakuorotire we rĩu agagĩcoka agakĩhorera. Na nĩũronire andũ ũrĩa mathiaga we. Ĩĩ na nĩũronire andũ ũrĩa magĩthiaga agakĩhorera. Tũkwamba gũtithia tũthomerwo mohoro na tũgĩcoka maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ niĩ ndĩ MP nĩ ndĩraigĩte no na nĩ niĩ ndĩroiga Gachagua no nginya athiĩ no nĩ ndacoka ndaneo mbeca cia mobilization atĩ thiĩ ngarute andũ arĩa megũka gwĩka public participation. Icio nĩcio tũrathiĩ nacio haha Eh? ũhoro wa public participation. Haya, reke nĩ tũgũcokereria. Faras nĩ mũtambo wa tegithi. Nĩ mũbango wa tegithi na ũyũ nĩ mũtambo ũtambũrĩkanĩte mũno nĩ.